igongona rĩa mwanya rĩrĩa rĩgũtabanagĩrio njera-inĩ ya Kameme rĩa kũhumba thũmbĩ Ohwo 17 arĩa marathomaga mathomo ma watho. Ohwo aya kuma njera-inĩ 8 gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo makĩrũgamĩrĩrwo mathomo mao nĩ University ya London, kũrĩa ũmwe wao aratũtarĩria atĩ kĩo gĩake nĩkĩo kĩmũteithĩtie ahote gũkorwo akĩrĩkia mathomo maya. I was determined because just as my fellow colleague said that getting this program, we couldn't believe that prisoners can be able to get something like this. Ohwo nĩ maugĩte no mũhaka arĩa marĩ njera-inĩ mone mũtũrĩre na njĩra ĩngĩ, kuona kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mũndũ ohwo onaga ta mũtũrĩre wa kinya mũthia. It's about attitude, and when you get into prison, prison is not just it's not a camp where you can come and say that you're going to you can come and just get into studies. It is about attitude, and it has to come from within somebody. So it's about you have to change your attitude in regard of what is required of you. If we choose the right track, we can transform them, depending on how we analyze what brought that person in. And formal education, one of which we are just witnessing here, is a very big rehabilitation tool for the rehabilitation of an offender. Ohwo aya nĩ macokeirie atabania igongona rĩrĩ ngatho makiuga marĩ na mwĩhoko rĩrĩa mũndũ akauma njera nĩ akambĩrĩria mũtũrĩre werũ. Thank you and first and foremost we want to thank God for having allowed this to happen today. Because your coordination and your cooperation, and we also want to thank our families for having stood behind us in our long journey. I want to volunteer to bring a change to the society, especially to the youths who engage in vices that may bring them to prison, so that they get to know that getting to prison, first of all, because I'd wasted my time. Right now, for now, I don't have a family, but except for my parents. But were it that I would have gotten engaged to education without getting engaged to drugs. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa kerĩ kuma university ĩno yambĩrĩria gũthomithia Ohwo, kũrĩa igongona rĩu rĩngĩ rĩatabanĩirio bũrũri-inĩ wa Uganda mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Watho.